FM nĩitarĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hamwe nawe. Inooro FM. Ona muroka ireke Inooro noyo era sinamu. Inooro FM. Inooro miaraho. President Ruto kuga eguthie na mbere na gutambia tafarira cia ukuria atekuogorwo ni miario ya ang'etheri yake kieha thutha wa muhunjio mwe gukua ciana ciake igire ikigurara thutha wa kugwirwo ni mwako mwena wa Heni Githabai Kinangofu na borithi mwena wa Nyali Mombasa kwambia utwiria thutha wa ciana igire gukua ithiete guthambira. Na mnunue gari nyingine ile mlichoma mweke hapo ndio tutarudisha hao wakuja hapo. Kwani tangu lini raia anaingia kambi ya Chinshu na kujoma manyumba? Tono turakĩona magathĩti-inĩ ũkaigua hena generator yathondekwo na thogora hakuhĩ maita matatũ ma bei yayo. Agĩkorwo nĩyo devolution ĩrĩa tweregagĩrĩra rĩ, in fact no tuge nĩ corruption ya devolution from the national government to the county government. Leo tunaenda kuuma. When my mother died I cried, and when my mzee died I cried, but this one I cried the whole night. Njĩra ya enyuo nĩ nyuo tucarie njĩra ĩngĩ korwo ĩrĩ no teithio mĩĩrĩ-inĩ itũ no ti ya gũthũkia mĩĩrĩ. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya ma miaraho ngunyite ogeni methaini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria athaa 7. Fidelis Wang'ang'a. Mutongoria wa bururi William Ruto ni ateteire wira uria thirikari yake kinyaneirie hari tafarira cia ukuria. Ruto augite tafarira cia waki wa mabarabara na ugima wa mwiri iria kinyaneirie nicio ikotithia bururi guthie na mbere. Aheana uhoro uyu akiaria ari kaunti-ini ya Migori kuria agomithanitie atongoria. Mjue ya kwamba katika mipango ya Kenya mimi nimesema hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma tena. Every part of Kenya is part of the Republic of Kenya, and we are going to, in a united manner, work for the people of the Republic of Kenya. Na Kenya hii tutaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Ruto akinyereirie kuga de kuogorwo ni aria maramungethera agikinyereria kuga aria othe magurarire hindi ya mirurungano bururi-ini ni mekurihwo. Wajanja wakora ni wengi, watu matapeli ambao hawana mpango yoyote ni wengi, na wanajaribu kutupumbaza na mambo ya slogan hii na slogan hile ili waturudishe nyuma, but we must march forward as the people of Kenya. Tumesema wale wote waliopoteza maisha yao kwa mambo tete maoni megie moguni maria maumanite na utamburukia wa mahinya. Amwe marauga ni ikoretwo na kiguni ndingi makauga thirikari ici ni irehete ungumania muno matura-ini. Salome Murugi ni aratariria. Amwe a aikari a kaunti ino marauga ati ni monete ugaruruku munene kuma riria thirikari icio cia matura cianjiririo guku bururi-ini, makiuga ati ni makoretwo makiamukira motungata hakuhi nao, undu uria marauga ni uteithiririe kuerera miturire yao. Polisi nimesaidia maneno mingi. Tangu hiyo develop vitu mingi tumeona maendeleo kwa hii kaunti yetu. Kwa sababu unaona vitu mingi imeendelea kwa kaunti yote. Kuna vitu ya agriculture, vitu ya mahindi, vitu mingi imeendelea kwa kaunti. Hata tunaona ile staff ambaye imekuwa employed kwa kaunti, imesaidia vijana wengi. Sababu wanapata kazi, wanapata kibarua. Ile vitu ningeomba tu wale wako conference huko Mabe, waongeze pesa kidogo. Hiyo hata 60 billion. Yaani iwe pesa mingi. I've seen devolution has done a lot, especially in areas like infrastructure, roads, health centers and some in service delivery. Ona kuhana uguo aikari amwe nao mari na maoni ngurani makiuga ati thirikari icio itirutaga wira wacio uria kwagiriire na makamenereria ungumania uria marauga ukoragwo thirikari-ini icio na makendekithia kugia na mibango ya kuhurana na ungumania niguo muingi ukorwo ukiamukira motungata uria kwagiriire kuma kuri thirikari icio. Devolution base no tuge irutete na kiwango kinini muno tondu mbeca na cioka ciatuika cia kugaywo urakora okorwo rigi ni ta mawira maria mararutwo na kumenyana. Mawira maya makirutagwo na kumenyana ri marakorwo mari iguru muno tondu no turakiona magathĩti-inĩ ukaigua hena generator yathondekwo
na thogora hakuhĩ maita matatũ ma bei yayo. Agĩkorwo nĩyo devolution ĩrĩa tweregagĩrĩra rĩ, in fact no tugire nĩ corruption ya devolved from the national government to the county government. Noko maũndũ mangĩ bado mena hinya kidogo tondũ nginya thaici ta dispensary rĩ, kaũndũ kanini ndawa cia ciringi nginya 100 citirĩ ku, na hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ national government at least nĩ kwarĩ na ndawa icio na rĩu nĩathiaga kona. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Tumurike ndeto cia kĩhana gũkirĩte kĩeha itũra-inĩ rĩa Heni mwena wa Gĩthabai Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua thutha wa mũthikabu wa kanitha ũmwe kũgwĩrwo nĩ mwako na gũkua nacio ciana ciake igĩrĩ iragurara. Nĩ mũtino ũrahanĩkire hwaĩ rĩrĩa gĩcunjĩ kĩa mwako wa kanitha wa Akorino wa Holy Mission Israel kĩramomokire na kũgwĩra mũhunjia ũcio na ciana. Na nĩ riboti ya kĩeheria turamenyithio nĩ mwandĩki witũ mwena ũcio Simon Ngure. Kuringana na mũthikabu Zakaria Njoroge wa kanitha wa Calvary mwena wa Heni Kinangofu, harĩ ngorofa irakagwo hakuhĩ na kĩgongona gĩa kanitha ũcio wa Holy Mission Israel, na mũtino ũcio ũraumĩrire rĩrĩa mũthikabu Hiram Kibe na ciana ciake igĩrĩ mararutaga mbaũ. Gwitũ nĩ kũrĩ mũtino wonekana mũru mũno rĩu hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ nĩ kanitha wa Holy Mission, kanitha wa Akorino, na kanitha ũcio nĩ ũrakagwo ngorofa, na rĩu ngorofa ĩyo bishop ũrĩa uma kuo wĩtagwo Hiramu nĩ agwĩrwo nĩ ngorofa ĩyo na nĩ akua. Etagwo Hiramu Kĩbuĩ, nĩ Heni gũkũ Kinangofu, no kũgwa wagwa tũtirĩ tũramenya gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ũgwe. Borithi nĩ marekinyiria na gũtwara mwĩrĩ wa mũthikabu ũcio nyũmba-inĩ ya kũiga akuo ya thibitarĩ wa Engineer level 4, ciana ciake igĩrĩ nacio cikĩguthũkio thibitarĩ-inĩ wa Heni thutha wa kũgurario. Wauma na ciana ciake iria ikũmũteithagĩrĩria kũruta mbaũ cia cata. Ciana nĩ ciateng'erio thibitarĩ wa Heni nĩ gũtangĩkĩrwo maratangĩkĩrwo, rĩu tũtimenyete kũrĩa magũthĩtwo. Ciana igĩrĩ nĩ ciana nene. Mũtino ũcio umĩrĩte o rĩrĩ mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua ũkoretwo ũgĩthingata thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũgĩa na mũbango wa kũheana mathomo ma kũhũrana na mogwati magĩkuruhania mbeũ njĩthĩ matũũra-inĩ, kuona kaingĩ rĩrĩa mĩtino ta ya andũ kũgwa ndemu-inĩ kana njũĩ-inĩ yaumĩra, athambĩri maumaga kaunti-inĩ ya Naikuru nĩguo gwetha mĩĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa twĩna anake aitũ mangĩtuĩka trained na moke hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ũndũ twauma goka makamathomithia. Tuthi na mbere na kunyitanira na guthomithia andu aitu programs ta ici cia kwigitira mogwati ta maya, na nikio no turakiuga ati uhoro taru wa CBC ciana citu nirabundithio uhoro wa gwithambira nigetha kungĩgĩa ũgwati ta ũyũ mũndũ nĩakũhota gwĩthambĩra. Itũ ya kaunti ĩtũteithia na gũtrain anake aitũ nĩguo makahotaga kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũhonokia andũ kwagĩa ũgwati. Ta rĩu ũhoro ũcio kwa arĩa moĩ gũtubĩra ĩkũhũra kehindie acio nĩ marabatarania mũno tondũ tuona atĩ arĩa me hakuhĩ mũno me Naikuru, ũguo twĩna thĩna mũnene tondũ to itũra rĩrĩ ona Nyandarua kaunti ng'ima. Korwo no mahote metĩkĩre gũthomithia anake aitũ gũkorwo kũrĩ andũ mangĩũka makaokwo andũ aitũ na magekanga ũguo na ihenya. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na tũrĩ ndeto-inĩ ingĩ cia kĩeha nĩ atĩ maobithaa a borithi ceceni-inĩ ya Nyali kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ mambĩkĩte ũtuĩria kũrũmĩrĩra ikuũ cia ciana igĩrĩ iria irakuire igĩthambĩra. Ciana icio cia ũkũrũ wa mĩaka 13 na mĩaka 8 cirarĩ hamwe na ciana ingĩ 10 arĩa marakoretwo makinya Mombatha mambura-inĩ ma rũtha rũrũ rwa mweri wa kanana rĩrĩ ciana ihingĩte thukuru. Na munene wa borithi kaunti-inĩ ya Peter Kimani augĩte mũtino ũyũ ũrahanĩkire rĩrĩa ithe wa ciana ici araumire nja ya mũkawa ũrĩa mararĩ na arathiĩ nduka, no agĩcoka arakora ciana ici nĩ itũngirwo nĩ mũtino. Gũkĩrĩ ũguo obithaa ũyũ wa borithi nĩ ũrĩtie mũingĩ na mũno arĩa magenete mwena wa gĩcũa-inĩ kurora ciana ciao wega nĩguo gũtigĩrĩra mĩtino teno ndĩnakorwo ĩkĩoneka. Mĩrĩ ya ciana icio nĩ ĩrĩkĩtie gũthamirio thĩinĩ wa nyũmba ya kũiga mĩrĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Nayo kambuni ya Kenya Pipeline ũnyitanĩri-inĩ na kambuni ya reri ya Kenya Railways nĩ yambĩkĩte ũthuthuria wa kĩrĩa kĩracũngĩrĩire mũtino ũrĩa ũroragire aruti wĩra 9 a kambuni ĩyo.
Mutino uyu wahanikire thutha wa bathi iria makuite kuguthana na mugithi mwena wa Naivasha kuria andu angi matanyire 20 matigirwo na nguraro mutino-ini ucio wa kiumia githiru. Aningige wa Nyamu ni aratariria. Hindi ya igongona ria kuririkana aruti a wira kambuni ya Kenya Pipeline aria makuire kurumirira mutino wa bathi na mugithi, igongona riria riratabaneirio kiharo-ini gia KPC mwena wa Morendat Naivasha. Joe Sang uria ni murugamiriri wa kambuni iyo augite unyitaniri na ruhonge rwa mugithi ni mambikite na magathondeka kamiti ya uthuthuria wa mutino ucio magiteithiririo ni ruhonge rwa ugitiri. Miario yake ikibaibio ni Faith Boynet uria ni muikariri giti wa bodi ya kambuni iyo. We form a team from Kenya Pipeline and Kenya Railways, and we also get support from the Ministry of Interior to help us look at this incident in terms of the root cause, what exactly happened, for us to be able to seek closure and get the learnings from it. Tunataka kujua kiini, na tutapojua kiini pia kuna njia zile pia ambayo itafuatiliwa ili at least kuwe na some compensation through the proper channels. Haiwezi rudisha maisha, but it will make life a little bit better for those who are left behind. Mwaria thutha wa ungi makiuga mutino ucio ni igutha inene hari kambuni ino undu umwe na family cia aria mahutirio. Since 2021 up to now I've lost 3 close relatives including my sister, and you never get really used to death. When my mother died I cried, and when my mzee died I cried, but this one I cried the whole night. It is like the more you are bereaved, the more you are affected. So we are truly in pain. Mutino ucio wa kiumia githiru wahanikire thutha wa bathi ya kambuni ino kuguthwo ni mugithi iri reri-ini gikirania na watigire andu 9 makuite na angi matanyiheire 20 magurarite, gukirikana aria makuitwo ni bathi iyo mari andu 33 handu-ini ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-ini ya Naikuru. Njitagwo Aningige wa Nyamu. Inooro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inooro FM. Aikaria gicigo kia Ang'ata Barakoi mwena wa Transmara ya muhuro ni mararakitwo ni miario ya minister wa ugitiri wa thiini wa bururi Kipchumba Murkomen iria araririe ari mwena wa Narok. Murkomen araugire kurumirira uthukangi uria wahanikire hindi ya ngucanio cia mugunda mwena ucio wa Ang'ata Barakoi, thirikari ndikumahe ugitiri. Ikari maugite ino ni miario itari mikinyaniru kuona raia 6 ni moragirwo hindi ya ngahiha ici, makienda Murkomen gwikinyia kuo na guthurima miikarire. Kuma Narok mwandikitwo wa Nyoike wa Mbugua ni aratariria. Pale mlichoma police post hapo Ang'ata Barakoi, simulisema hamtaki polisi, na mkitaka turudishe jeshi camp kwa Ang'ata Barakoi tutafanya hivyo. Mwende mchenge a new camp using your own money, ijengwe hapo na mnunue gari nyingine ile mlichoma muweke hapo, ndio tutarudisha hao wakuja hapo. Thutha wa mĩario ĩno ya minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ arĩ kaunti-inĩ ya Narok, aikari a Ang'ata Barakoi mwena wa Transmara nĩ marakarĩtio nĩ mĩario ĩno, makiuga minister agĩrĩirwo nĩ gwĩkinyia mwena ũyũ amenye thĩna warĩ kĩ, kuona onake ndanĩrĩire maabitha a borithi arĩa moragire andũ 6 ũrĩa nao mekirwo ta ũrĩa Arap Teta atarĩirie. Sisi tumeona mheshimiwa Kipchumba Murkomen hatujaongea kuhusu watu ambao waliuawa kwa Ang'ata Barakoi. Tunakuomba kama serikali, lakini sisi Ang'ata tumesaulika. Tunataka tuambie Kipchumba Murkomen, sisi kama Ang'ata sio wahalifu. Sisi tuko na security yote kwa Ang'ata, waanzia assistant chief, ukuje machief, ukuje maaskari yote mpaka OCS tuko naye kwa Ang'ata, na tunaendelea na amani na hakuna siku tumekosana na maaskari yetu. Sisi sio watu ambaye unaweza fananisha na watu wa kawaida. Oho akiuga na uici wa mahiũ nĩguo ũkoragwo ũkĩrehe thĩna mũno, kuona mĩgũnda marĩ na cira na matirĩ marũa nĩ ũndũ waguo. Ni msosa ambaye ni watu ambaye wanakuja kuchukua ng'ombe. Hiyo vita ni ya ng'ombe. Lakini mambo ya ardhi inaendelea kotini na watu wanang'ang'ania shamba ni Maasai na sisi, na hakuna siku tumebikana na wa Maasai. Nataka mambo ya shamba iishe, lakini kitu tunasomba tu Minister wa Interior Kipchumba Murkomen, information yako ni kama anakupea roho. Nakuomba ukucha Ang'ata ndio uchue kila kitu na tunakukaribisha. Mĩario yake nĩnyitĩtwo mbaru nĩ Joel Ruto akiuga gũtirĩ borithi yacinirwo ona matiingatire maabitha a borithi hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na thĩna mĩeri mĩnini mĩhĩtũku. Vile hata sisi tunasema kwamba tunashangaa vile mheshimiwa wa security
alisema eti sisi wenyewe tulifungusa watu wa Jishu, akasema sisi tulichoma magari, akasema sisi tulichoma manyumba ya Jishu. Kwani tangu lini raia anaingia kambi ya Jishu na kuchoma manyumba? Na hizo nyumba haikujomwa, na tena sisi hatujui siku Jishu alienda, na sisi hatukufunguza Jishu ya usalama. Na vile mheshimiwa alisema angeingia Ang'ata kwanza hapa Barigoi, wacha wajue ni shida iko hapa, ili tupate kuongea pamoja na tumweleze shida yetu. Ngiripotera muci ugo tuginota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Bugua. Arutani kaunti-inĩ ya Kirinyaga maugĩte nĩ megwetha njĩra cia kũnina maũndũ marĩa mamatindĩkaga kĩmeciria na mekĩrĩre gũikara mĩtũrĩre mĩkinyanĩru na mena ũgima mwega wa kĩmeciria. Makiaria mwena wa Kiruguya matongoretio ni mwandiki wa ngwatanĩro ya KNUT Kiruguya Patrick Kanayo na murunawe wa ngwatanĩro ya Kupet Jogubwe maugĩte arume nĩo makoretwo makĩhinyĩrĩrĩka makĩria nĩ amu matiaragia. Ũhoro wa stress ona ithuĩ tũrĩ arutani we are not immune. Nĩ tũrakorwo na ithuĩ tũkĩnyitwo nĩcio nĩ ũndũ wa moritũ ũrĩa tũragera ma mũtũrĩre, na rĩu kĩrĩa tũracaria nĩ njĩra ĩngĩ ya kũninaga stress tiga ĩrĩa traditional. Ĩrĩa traditional kana ya mũtũrĩre mũno ta ithuĩ arume nĩ wagĩa mathĩna ũgetana ĩrĩ atatũ mũgakĩrana tũthiĩ tũkanine kĩ mathĩna kana stress. Rĩu na njĩra ĩrĩa tũrauga atĩ nĩ nyuo rĩu tũrenda kuma njĩra ĩrĩa ĩnyuo nĩ nyuo tũcarie njĩra ĩngĩ ĩngĩkorwo ĩrĩ na ũteithio mĩĩrĩ-inĩ itũ. Na rĩu nĩ morĩtie arutani arunao mekĩrĩre maũndũ ma mathako na gwĩkenia nĩguo makahota gwĩtiria moritũ ma kĩmeciria. Maugĩte kaingĩ arutani makuagwo nĩ wĩra mũingĩ nginya makĩriganĩrwo. Atĩ mũthenya ũcio ũkoragwo ota thikũ igana rĩmwe ũthiĩte na kũrĩa gwĩtagwo kupunguza uzee na kũrĩa mathaa ma ũtukũ. No maya nĩ ma mũthenya. He mwarimũ nĩ ũndũ wa stress ya wĩra ũrĩa araruta kũrĩa thukuru kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ na ĩngĩ nginya ũtukũ, ahetũka mweke gaka nĩ akũhota kũririci kwĩitũrũra na akorwo atuĩka fresh, akorwo atuĩka fresh na rũciũ ahote gwĩka atĩa gũthiĩ na mbere. Gũcemania gũkũ rĩngĩ ndũrĩ wagĩa na kamweke gaka ga gũcemania na mũrutani ũrĩa ũngĩ, ndũrĩ wagĩa na kamweke ga gũcemania na mũndũ ta mĩano na ũkorwo rĩngĩ ũmwanagĩra ngathĩti-inĩ. Na riboti ĩyo nĩ gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, amũkĩra mohoro mangĩ wona ciehanda thaa 8 njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Ni ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo nĩo mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na irathimo fu wa kĩmũrĩ kĩa Inooro, na niĩ bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra
kuri material iria ikoragwo ciĩkĩrĩirwo mũno cia mĩcibi nona kuri mũndũ gwĩkĩra gĩwa gĩtambaya kuri gwĩkĩra wohereirwo kĩndũ gĩgwĩtwo beads mĩcibi ĩkuoya mĩthemba mĩingĩ no nĩ wega twĩranie atĩrĩrĩ mũcibi ũrĩa mũtĩĩku mũno andũ aingĩ makoragwo magĩkĩra na ũngĩkũhe service ihinda rĩnene nĩ mũcibi wa rũa na rũa gũtuĩka nĩ wamenya rũa rũrĩa rũthondekete mũcibi to nginya rũkorwo na maguoya igũrũ aca nĩ kĩmenyithia kĩa atĩ mũcibi nĩ wa rũa ti guoya nĩ amu rũa nĩ rũthiaga rũgekwo treatment rũkaima rwĩ kĩndũ kĩhoro na kĩndũ gĩthaka ũngĩgĩkorwo wĩkĩra wa maguoya rĩ eke gũkorwo nĩ kwenda gwaku no ti tondũ gwĩcirĩtie nĩkĩo kĩmenyithia kĩa atĩ mũcibi nĩ wa rũa ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra wabatĩire maini ũikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩke nĩ werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM ceceni hakuhĩ nawe nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ wĩ wĩra-inĩ wĩ wabici-inĩ wĩ mũgũnda wĩ biacara-inĩ wĩ ngari-inĩ wĩ ndugu-inĩ wĩ petrol station-inĩ wĩ thibitarĩ-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri no kanitha wa kũrikia na nĩguo kũrĩ na gũtangĩrĩ gwĩingĩre gũkwĩra mũkĩra ngeithi cia wendo wa mwathani kwerwo atĩa ũkĩrĩ mwega mwathani agocwo ndĩ mwega nĩ ahonoketie na akamenyerera na nĩ ndĩramũgatha na ngĩhoka nawe wĩ mwega na karibu sana na nĩgetha tũmanĩrie tũigue igũrũ rĩrĩa rĩroiga tugie na ngwatanĩro itu ya o muthenya ya mĩaraho ona nginya tuikie matatha ma irathimo ukiri haria hothe uri igwa wi karibu uka na nigetha mwathani na mubango mwega iguru riaku na iguru riaku atumiriria tucenjerie muturire na tugarurire ikuria kwa SMS ya 22989 kuria kwa X @inoroke kana @muturu wa muiro kuria kwa Facebook page ya Inooro FM na ndungata ya Ngai muturu wa muiro blessed and favored no shiforo ona kuria kwa YouTube na subscribe YouTube ya Inooro FM ni mambo yote kwa guothe ona aria silent listen ona aria mwi diaspora ukai na nigetha tumaniririe twikirane hinya na twihoke mwathani na twitikie mwathani rugendo-ini maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na maundu-ini mari mothe na mwathani ni aratwariria miaraho yo mothe atucokaniriirie atugomanetie na gitumi na agaturea tondu ni ekwenda twimenye na tumenye uria endaga na ithwe na muno agituthingata na guturirikania we niwe watumbire na ithwe turi ake na nikio tuigite muoyo gwata miaraho eno nikio wi muoyo nikio ndi muoyo nikio twiho na nikio ona uranjigua mahinda manani tukaraniria na tukagoca mwathani muno makiria na mwandiki wa thaburi ya 24 akiandika mwandiki uyu akiandika ni atariirie maundu matiganite thiini wa thaburi ino ya 24 na toguo ningi ni ati undu uria mberiirie naguo arĩtie ũhoro wa kuga thĩ nĩ ya Jehova ona indo iria cioire kuo mabũrũri mothe ona gwatarĩa matũiremo tamaka niĩ nawe tũrĩ Ngai gatenda ndũkanehũthie we wa Ngai na tũrĩ Ngai na nĩkĩo twĩ muoyo na nĩkĩo twĩho mĩaraho ya ũmũthĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ na toguo ningĩ nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka macio mothe mũhari wa igĩrĩ gatwĩra we nĩwe wakĩte gĩtina kĩayo maria-inĩ agakĩmũrũmia ĩikare maĩ igũrũ tamaka Ngai ũyũ nĩ mwega ta imagine Ngai ũyũ tũngĩmwĩhoka Ngai ũyũ mwene maũndũ mothe ũngĩmwerekereria ũndũ ũcio kũgĩteire hinya ũndũ ũcio kũritũhĩire ũndũ ũcio kũrigithĩtie ũndũ ũcio gũcahithĩtie ũndũ ũcio ũtũmĩte ũrwo nĩ hinya ũndũ ũcio ũrigithĩtie nĩ atĩa ũngĩrekereria kwĩ mwathani
ungirekereria kwi mwathani umwira mwathani ningeretie gwaka muciĩ ni uremete mwathani ningeretie biashara ningeretie na wira ona ningeretie gwetha wira ngaremwo wira mwathani maundu maya ni manditohire ni mangiteire hinya wira mwathani kiundu giki ni kindigithitie wira mwathani ni nyonete ruo ni nyonete thina ni ndirite ni njahite ndionaga toro mwathani umwire nduri na hinya ona wa gwitiriria maundu maria mekuo umwira tondu we mwathani niwe mwene indo ciothe iria cioire guku thiri mwathani ndirikana mwathani turirikane mwathani turumbuie mwathani tondu we ni umbite thi na maundu mothe mayo no kamihanda wega ri ndugamia wega gitina-ini ndugamia wega na uhande wega wira mwathani atiriri riu mwathani ngwenda moko maku macio mega moko macio manyitirire mandirire manduirire makorwo na makihe kiria bataire makorwo na ukinjiurira maundu-ini matiganite wineane tu na wirekererie moko-ini ma Ngai we urarigwo ni atia ri moko-ini ma andu hagwira ni uguthira ni ukuhuka ni ukuharagana ni ugubuto wira ni ugutindikwo ona ni ukuragwo ona ni ugutura na maithori ona ni ugutura na ruo ona ni megukunina ni meguvacania andu ona mari anyu ona ari mwendwa waku ona ari ciana cianyu ona mari andu anyu ona mari aria muturainie nao no ni atiriri moko mega ma mwathani matunyita na ni mogwenda twerekererie miaraho ya umuthi tukarugama tukihanda wega tondu thi yothe ni ya Ngai indo ciothe iria ciekuo ni cia Ngai na riothe matura mabururi mothe gwatanie nawe turi a Ngai aikorwo mwathani niwe wahandire thi yothe na akimihanda ituge-ini na akimirumia na igaikarira mairi kaba kuwa moko-ini ma mwathani ni tondu ni ari tha nyingi kana tiguo Joseph murwaru o mundu ni agie kindu giake o mundu ni agie kindu giake ini maundu magoka mega muno makiria na gukagira okwagira o muno makiria ni tondu ni ari tha nyingi kana tuguo ti wa Esther asante sana one Joseph murwaru ikabako kwa moko-ini moko mega ma mwathani tondu ni ari tha nyingi na mundu wa thi moko mega ma mwathani ni moko-ini moko mega manyitite komereria moko mega ma mwathani ndigobaga nderereka ngarugama mena hinya wa kundira moko mega ma mwathani ndi moko-ini moko mega manyitite ngomereria moko mega ma mwathani asagulio mwe maundu matatu oigireka pamoko-ini ma mwathani etha nyingi moko mega ma mwathani ndi moko-ini moko mega manyitite komereria moko mega ma mwathani nikunitiria na ndungata ya Ngai mutu wa moko-ini ma mwathani horeragio ngarathimo komererio mathina-ini tondu ndi moko-ini mega moko mega ma
mamwathani moko-ine moko mega manyitete komereria moko mega mamwathani moko mega mamwathani etodunia redanyige nada na mudo ade moko mega mamwathani moko-ine moko mega manyitete komereria moko mega mamwathani Bushi watu vinotaka anyitete kagainya ndatiruka ndigobara terereka karugama mena inya wakundira moko mega mamwathani moko-ine moko mega anyitete komereria moko mega mamwathani moko mega mamwathani manyitete ngomereria ngagĩa hinya na moko macio nimo tũgũthaitha Ngai atũnyite namo mũndũ tũgĩe na hinya arĩ mainamĩte ngoro tũmĩrĩrio tũgĩe na thayũ tũgĩe na ũhotani ona bũrũri witũ maũndũ magĩre mĩtũrĩre itũ mawĩra marĩa tũrutaga biacara citũ ona maũndũ-inĩ marĩ mothe moko macio ma mwathani matũnyita nĩtũgũtoria rĩ na ariũ ithe witũ tingĩhotwo ona atĩa kana tiguo Sabashino mena Rachel Njenga na Olivia Kevas na John Ngumi wake Matheri ona Veronica Njenga ndiakĩmuona mũno makĩria na John Kĩhiti na Samuel Mataiga asante sana tũgĩthiĩ na mbere na kũrikĩrio na Catherine wa Njũgũna thank you so much tũgĩtwarana wega ikinya gwa ikinya na tũkĩhoka mwathani Thegio maũndũ-inĩ marĩ mothe na Dan wa Wandu thegio Ranjĩra mwĩna Jimmy Kĩrũhĩ good afternoon to you thank you so much ona toguo ningĩ Wandũra nĩ ndakuona ona toguo mũnja Mwangi Macembe wa kũrĩa Gĩthabai Ranjĩra hena ng'ombe yamenyeka nĩ ya kũiywo na ĩkũrĩa Mwenda andũ na nĩ storia ata ya maciara merĩ na mũndũ ũiyĩtwo ng'ombe yake no ne broker cia Mwenda andũ kana thiĩ borithi ya Magumu ng'ombe no ya storia nĩgetha akĩmĩtambũre nĩ yake na akĩneo thegio mũnja Mwangi Macembe wa kũrĩa gũgwĩtwo Gĩthabai asante sana tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani na gwĩtĩkia mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na kwĩrekereria kwĩ mwathani tondũ nĩ arĩ tha nĩ arĩ hinya kana tiguo Magi Wambo na James Mbũgua tũthiĩte wega tũkĩhoka mwathani tũgatwarana na mwathani na Ngai akagocwo maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ tondũ arĩa othe metagĩrĩra mwathani arĩa othe mehokaga mwathani Ngai nĩ amokagĩra na akamarũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe ona hena family ya Bernard Waithũkĩ wa Kĩbunja makĩũmĩrĩria family ya Ken Karori na ciana nĩ gũtigwo na mamu wa Agnes Kabuya Karori mware wa nyina na nyina wa Shiro wa Bernard Waithũkĩ nangĩ na nĩ mware wa Reo na Virginia Kĩhũra Gemwa Village makamũhurũkia rũciũ Friday mweri 15 kwa mũciĩ Kariamwal Karau pore sana kũrĩ family ĩyo ona arĩa angĩ maragerera moritũ moko macio ma mwathani mega mamũnyite mũtorie na mũtovore ona mwĩkwo SMS kũrĩa gwa Facebook silent listener moko mega mwathani nĩwe mwene indo ciothe nĩwe watũmbire tũrĩ ake na ngũrikania ũkũmbia ciaku ciĩkuo bado mbeca nĩ cokereirie nĩ *272*1# ũkarũmĩra makinya marĩa ũgũtarĩrio kwĩna ciĩngĩ 10,000 50 ũhotane igana rĩmwe magana merĩ Sunday magana matatũ Saturday milioni na nuthu na rebesha ndĩrarĩra kwa mũtakĩrio ma 18 nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 199 Bushi watu vinotaka na mwandĩki ũyũ wa thaburi Daudi ya 24 ambĩrĩria tũririkania ũhoro wa wĩhokeku wa Ngai na hinya wa Ngai no hoti wa Ngai na agĩtũtarĩria ona to ũguo ningĩ agĩtũtarĩria na twĩra Ngai nĩ arĩ hinya na moko mega matũnyita ma mwathanire na mũndakũhera makũnyite rĩ nĩ ũgũtoria rĩu wakinyia hau rĩ
ni abetie kuria ciuria na nigwenda twiyurio mundu wa mundu ciuria ici ciyoretio thiini wa muhari wa 3 nginya wa 6 tathikiriria no ungiambata kirima kia Jehova no ngikirugama haria hake hamure aroiga atiriri no ngithie guthaithanira ari hake no ngirugama ahoe mwathani no ngirugama haria mwathani hamure no ngirugama kigongona-ini no ona tukiatiriri kanitha-ini wa kurikiria ikiungano-ini giki atheru muongana methani njare ya mugate wa muoyo mugai-ini ro arigwo ni ithweo ukuinu ukonyotie na nduone githima mwathani arotuteithia tukihuria rubene wiurie nie no nyambate kirima kia Jehova no thengerere mwathani no hoe mwathani no ndugame mbere ya Ngai na njigue no njitane no thaithanire andu aria angi na mwathani anjigue ni kiuria kirorio na no cio ungikuhiriria na no cio ungikorwo agithathaia mwathani na hane haria twiragwo atiri tutingiuka mbere ya mwathani uguo tari mutugo yo toria tuikira mawira maria mangi he kiria kirabatarania miturire-ini itu he kiria kirabatarania kuri ithuĩ ndungata cia Ngai kuri ashirika he na kiria mwathani arabatara wa 3 no ngiambata kirima kia Jehova na no ngirugama haria hake hamure tathikiriria muhari wa 4 wina macokio harerwo no uria wina moko matheru ta imagine na kaga uru ngoro haleluya riu ni wambie kurora uri uteriragiria undu uri utari guo ninge ndari hita no hinga tathikiriria haha ni harabatarani otheru ati ni mundu uri wina moko matheru mundu uri utari undu angicukirwo mundu uri utaitite thakame mundu utekete maundu ma wogogi mundu utekete maundu ma maramari ona ndari uru ngoro ndakoragwo na uru na mundu ati uri uteriragiria undu uri utari guo no kwi andu nao moigaga na hari korwo ni na maundu maria mangi magikagwo na koiga ati ninge ndari hita no hinga hita ni ahingagia Ngai ni arabatara utheru thiini witu ni arabatara uigiririku integrity ni arabatara andu marugamite wega ni arabatara andu meno thingu aria merago andu ari athingu na oreri ndu akeigua na makerwo atiriri na ngoro ciao nimecio itari njambanio takimaigwe yuria marathimitwo acio nio mangiambata kirima kia Jehova ati agathi na mbere na kuga atiriri ucio mundu hana oguhari ni wa kwamukira kirathimo hari Jehova akiamukire thingu hari Ngai mwene honokio wake tamaka mwari 6 uratwira atiriri ati kiu ni kio githemba kia aria mamumathaga aria marongoragio thio waku we Ngai wa Jakubu ati ona uhoro wigie guthengerera mwathani kuhoya riu ni wega tucenjie ona uria tuhoyaga na gwita mwathani tiguthiana mutugo ni gwitheria ni kwera mwathani atuturure maundu maria moru aruture maundu maria moru me miturire-ini hitu atutheria tuthambie thambia ni guthera tuthie tunike haria thakame-ini ya gaturume ni thakame theragia mehia magathira giko gio othe biu magathira andu acio nio kiruka kiria kingithengerera mwathani ati ni turabatara utheru tugithathaia mwathani ni turabatara uigiririku tugithathaia mwathani ni turabatara guikara na njira iria yagiriire ni turabatara ona tukihoya tukamba kuhera mehia maitu tukiugaga ni wehia witu munene muno tugacoka tugathengera giti kia unene ahari na ari ithe witu we ni waigua ta wina qualification yone emo ya guthengera giti kia unene kia mwathani ni waigua ta wina qualification nginyaniru igituma we wambate kirima-ini kia Jehova urugame hake haria hamure na tondu gutire mundu na umwe mukinyaniru ri gwataniro itu na Ngai gwihitha thakame-ini ya Jesu mirigithi ari haha uko ni kwa inoro tukirikiria tha 8 atigia 20 ketuhorerete uguo tuwe moko maitu na iguru twihithe thakame-ini ya Jesu
niho heno huruko na thayo nigetha tuthengagirire giti kia unene kia Ngai tukambata kirima-ini kia Jehova tukagosha watheru tukamwambararia na tukamwira ni wega. Reverend Gere, asante sana and God bless you and do you good. Urajira huko mitamboni na urathimo ni mwathani. Ona mujia Steve Kirago nimesalimika sana, asante sana. Tugithi na mbere na kwishurania na kwita kamushamanio. Ona duati wake javire ndakuona Maina Rivari ne ndakuona ona toguo ningi ndona mukoino wa Bobo akagajira heane pore wikanitha wake wa Holy Mission of Israel Church na family ni gutuona wa Bishop Hiram kumana kugwirwo ni nyumba itura ria heni. Ngai aririkane family yo na kanitha ucio na momirio na maragera moritu. Ngai aro muririkana na romwika maundu mega na motugi na magegania. Tugithi na mbere na gugitungata na kwambararia watho na gacokia ngatho ni gwatano ya kusande muthu wa licensing na riu ordination ni ya mweri mugwanja mweri wa kenda oku PCA Karen Church nigogona rikambiriria thaa 3. PCA Karen inyitanite na the hub. So karibu sana and God bless you and do you good. Na tugithi na mbere na gwicurania tondu ni twerwo no ucio ngiambata kirima-ini kia Jehova na tondu ni wita kamushamanio na ni warora ni ndona na ni nderora ni ndecurania na ni ndeyuria guguikara atia tondu gutire kuramenyithanio riu hatiri undu ungi ni kuhingurira mwathani mirango. Maandiko moigaga ambararia ina iguru ihingo ici ambararia ina iguru ihingo ici kio miromo ino ya ndieri muthamaki wa riri atonye. Muthamaki wa riri ni wewe, niwe Jehova uri hinya na ni njamba, ni Jehova uri njamba ya ita. Ambararia ina iguru ihingo ici kio ererei miromo ino ya ndereri muthamaki wa riri atonye. Muthamaki wa riri ni wewe Jehova mwene mbutu cia itari nowe muthamaki wa riri. Riu ndikuhingurira mwathani mirango ni kunyita mwathani ugeni riu munyite ira mwathani ndiragubatara ihingo-ini ciothe cia muturire. Harari horo wa ihingo cia muturire wira-ini mucii waku biacara-ini ngoro-ini yaku bururi-ini ng'endo-ini ciaku kundu guothe kuria kurabatara mwathani. Riu kwira ihingo ke ni kwira mwathani uka ni kwira mwathani riu ndeneana na kwiwe ni kwirekereria kwi mwathani ni kwirekereria maundu mothe kwi mwathani. Ihingo ici ona cia wagi wa mawira na maundu maria magihingukai mwathani uke ukamwathani ukamwathani nigetha uturumbuye hoka Jesu kane guetereire na nigetha uke na tuhotanire na turumbuye. Reke riu tumwite twamurekereria ri na tondu niwe mwoi wa githima ri oke ingire miturire-ini itu oke ingire ngoro-ini citu maundu maitu magire thiini wa ritwa ria Ngai na ria Murio na ria Roho Mutheru. One Margaret Maina mwoi wa githima giuke wira uyu ni waku nduiguaga thithio gikiharuka thiini wa ritwa ria Ngai na ria Murio na ria Roho Mutheru. Wa githima giuke ni nduriro uyu ni waku nduiguaga thithio gikiharuka okinya muriko wake ugathithuria tucotwo ndukananone kanyita kauru ugaga muguni uĩ marakara nĩ ũrĩ maingĩ matangĩoreka matwagwĩtĩka mĩhumbaga kuoya thawaririkana mũrũguo nĩ ũndũ ũcio nĩwe wathengirie ũru. Iũkia rĩaku nĩ nene na mĩtũkĩ nĩ ũrĩ mĩingĩ ya kũrathima na ningĩ kũruma nĩũkenago gĩkawega no gakeno gĩkwa ũru nĩ ũndũ ciarĩ nĩrĩhunjagia nacio urara-inĩ cia mũrũguo githĩto kĩrereirwo na titherũ mbara nĩ nyũmĩire gakena ndaririkana mũgambo ũrĩa wanjarĩire atĩ ndĩ hamwe nawe ngĩhotana. Nyumĩrĩirwo nĩ thũ ici ciothe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku magĩta maya mothe nĩũramona nĩwĩrĩra Ngai wakwa ndĩ mũgandu njara cieri akuthũkĩri matirĩ na tũtha itheca rĩa mwana waku nĩho imire gũthambio thakame na maĩ ikuĩte muoyo igĩkumutha tũmũndũ nĩguo tũga
tugatura muoyo ora wega yeturaga muoyo Meiwa githima gĩũke tondũ wĩra ũyũ nĩ waku ũiguaga thithĩ kĩarũka ũkinya mũriko wakĩo gathuthuria tucio tuothe ndũkananone kanyita kaũru ugaga mũguni ũĩ marakara nĩ ũrĩ maingĩ matangĩroreka matua gũitĩka rĩumbaga nguo ya thawaririkana mũrũgo nĩũndũ ũcio nĩwe wathengirie ũru iũkia rĩaku nĩ inene na mĩtũkĩ mĩrĩ mĩingĩ akũrathima na ningĩ kũruma ũkenago gĩkawega no gakeno gĩkaũru nĩũndũ cierĩ nĩwĩhunjagia nacio uraro-inĩ cia mũrũguo githĩto ngĩrereirwo na titherũ mbara nĩ nyũmĩire okena ndaririkana mũgambo ũrĩa wanjarĩirie atĩ ndĩ hamwe nawe ngĩona mwai wa gĩthima gĩũke wĩra ũyũ nĩ waku ndũiguaga thithio gĩkĩharũka o nginya mũriko wakĩo gathuthuria tucio tuothe ndũkanone kanyita kaũru Thaburi 24 ĩroruta wĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na wakwa na maũndũ-inĩ maitũ na Ngai oerere na tũtereve na tũrũmbũiye thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen, amen. Thaa 8 gĩtigia ndagĩka 8 ngũheci cia wĩngũ nĩ harĩa ũrakuo na njĩra ĩna ũigĩrĩrĩki na ũbacĩrĩri mũnene mũno matereva mena ũigĩrĩrĩki wa kĩrathi kĩa igũrũ na customer mahũthĩra wĩngũ nĩ maraheo cashback na nĩ atĩ kũgĩra na wĩngũ gũthiĩ harĩa ha Play Store download app thĩinĩ wa Play Store kana App Store kana ũtũme SMS kiugo wĩngũ kũrĩ 20425 wĩngũ let's go. Oh yes. Shesheni hakuhe nawe. Reke ngũhoere nĩ tũgũgũtĩa mũno na tũkũgoce na tũgũkumie na tũkwambararie na tũkwĩre nĩ wega. Thengio nĩ gũtũiga muoyo ona gũtwarĩria na njĩra nene mũno na thaburi ya 24 atĩ we nĩwe mwene maũndũ mothe na twĩrekererie moko-inĩ maku ona tũrore maũndũ maitũ na tũikare wega nĩgetha twagũthengera ũgatũigua na ũgatwĩtĩka na nĩgetha maũndũ macio makinyania na mwaga tũkwĩrekereria mĩtũrĩre-inĩ itũ yoke maũndũ-inĩ maitũ mothe tũtongorie no tũterebe ũtũgitĩre ũtũrangĩre ũtũmenyerere ũtũmĩrĩrie ũtwĩkĩre hinya ũhonie arĩa arwaru tũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ ũheane thayũ Mwathani Ngai tukiumana tukiũndũka tũkwenda kũmenyererwo nĩwe tũrũmbũiye gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kũhuba na ũikaro na mĩciĩ na ihiko na arĩa single mothers na single fathers yo maririkane ona arĩa aritũ Mwathani makĩoka moke wega na matũre na ciana ciao na matarĩ ciana marathime nacio rikari wao mahingĩte thukuru ona universities na colleges ikageranio Mwathani umahotane twakũhoya nĩ tondũ wa arimũ aciari na hareri ona arĩa thukuru yoko igũcokwo yana kĩrĩa gĩothe gĩgũbatarania Mwathani tũkwĩhokera bũrũri tũririkane no wonekanire tũkwĩhokera arĩa akũrũ arĩa agima arĩa ethĩ arĩa anini na ciana cia ngenge ririkana arĩa menjera na rũmande ririkana arĩa menja wa bũrũri Mwathani rũmbũiya arĩa Mwathani Ngai mena mabataro matangĩgweteka we mũthuthuria wa maũndũ maitũ mothe na mĩtũrĩre itũ tũkwĩrekereria na kũrũa na tũhere mũno na tumbũre mehia maitũ na tũkwĩrekereria nĩgetha tũtongorie nĩgetha tũrũmbũiye rĩu kuona maũndũ maingĩ maitũ mahinganĩte na gũkarigania thĩa thondeka njĩra kũrĩa gũtarĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ ũrathime andũ aku Mwathani ũgĩka macio mothe rathima inoro na arĩa othe makuruhaine narĩo ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩ tũgũbataire hamwe na macio Ngai honokia matahonokete na mahonokete matũrie kĩhonoko ririkane kanitha waku na ndungata ciaku tũmoko-inĩ maku tũtongorio tũrĩithio tũmenyererwo tũgitĩrwo tũrangĩrwo tuonekanĩrwo tũhotanĩrwo tũnyamarũrwo ona ningĩ tũrathimwo nĩwe ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru ameni na kuma rĩu Ngai nĩ agũthondeka njĩra kana tiguo Elijah wainainamĩra Ngai nĩ agũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra we nĩ kĩhoti wa mothe nĩegũtuĩka mũtongoria nĩegũthiĩ anyitĩte guoko Ngai nĩ agũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra Ngai nĩ agũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra we nĩ mũhingia wa irathimo
na maundu mothe ritwa ria mwathani rogocwo na ngeithirio Reverend Ivarin Wango wa Mwenja sadi niguo kaundainwo kuria PCA Bahati Mathias Church kwambiriria thaa 3 rucini. All the best Reverend Ivarin Wango wa Mwenja. Ni no rathimo muno ni mwathani maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na kwagira muno makiria. Ona Reverend Anthony Kimani wa Muiruri kuria Shuka kuria Shogoria St John Kemushia ndikuwa akorwo kionde-ini Sunday no. All the best. Ni ona Reverend Dr Kevin Muriithi kuria PCA Gesha. All the best. Na tugithio guo na mbere riu ngumuneana moko-ini ma Ngai inyuothe. Ngai ucio mwega na mutugi amuonekanire amurumbuie aigue mahoya manyu amumenyagirire amugitagire na amuagire mehia manyu na amukinyie mweri-ini wa tene na tene. Nakio kirathimo kia Ngai ithe na kia Mũriũ na kia Roho Mutheru ikaranie na inyuĩ gĩtũranie na inyuĩ gĩtwanage na inyuĩ riu na hingo ciothe tene ona tene. Amen, amen, amen. Na jitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa Muiru na gutangiri gwingiri gukwira shalom shalom shalom. Na uhoro wa nakinya hau ni ate Fidelis Wang'ani atuthomera mohoro ma Inoro miaraho matha inyanya na njira nguhi na nigetha arikania namo. Joy of Masharia will be in the house. Welcome my sister. Hi, Turi. I'm fine. How are you doing? I'm good. You good? Yes. The Lord is good? The Lord has been faithful. All right. Yes. I wish you a good afternoon. Me too, I wish you a good afternoon. May the Lord bless you. Yes. May you have a wonderful Thursday. Thank you. You're welcome. You look very silky. Silky. Oh, I'm silky. Yes. See, if you see me like this, yes, just know that I was somewhere. Yes. Looking for my small things. Oh, wow, I'm happy for you. I thank God for you. Yes, karibu sana. Ndikwega? Uti na uru? Aya, niko ndaweza kuihuria kana. Ani winuka? Ndikwega kuihuria. Jomweko. Jomothire Pepsi. Ndikwenda kuihuria tondu mucokerera acokire ira ndoima haha ri. Hari ndire no gwitana ndiretanaga na iguru Ngai ateithie muhotane. Riu koguo riu ri. Ari Pepsi? Makarikia rucio. Akarikia rucio. Getha magicokerere. Iguo. Riu nidi na uru. Niguo. Ino amenye. Nikita jikiraria. Nyawe kirite. Ni hau uguo. Ni ndio ndute. Ni ndekera joy ya. Already mathamo ni mathira. Muthuri uyu. Nakio mutumia. Kuja gifara. Gifari. Nike gifari. Gifara. Gifari ndio na kinya. Yera gwate kuja gifari wa gifari gya kuwetwa ri. Kuja gifari. Kedetwa ri. Good. Na Ngai guthondekere njia kuria gutari. Atira yasa gutari ni gumetha. Mungu ya maundu. Thank you. Thank you. Ndio ni nyina borori wa Misiri atene gwa tuke ngombo Nonga yake arorania getweka muthamaki tondo ne wa magegania Kaine guthondeka njira ria hatari na njira enike oti wa mothe Negotweka mudongoria negothia nyitite guoko Ngai neguthondeka njira aria hatari na njira Ona ingikoro nyona guota njerekeire guthira nĩũndũ wa mbara kũingĩha Nĩnjũĩ nĩmũrathime Ngai wakwa ndakandiga na tũra ndĩmwĩhokete Ngai nĩegũthondeka njĩra